Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kwa mũhũranĩri gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa Waihiga Mwaure Waihiga na mũtirithania wake Ruth Mucheru marugũrĩirie kĩoneki kĩao kĩa maũndũ 12 marĩa matanyĩte kũhingĩria bũrũri wona maiyũkia ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ithuĩ tũroka twĩna seriousness mũno, gaka nĩ kahinda ka bũrũri ũyũ ũkĩre harĩa ũkoragwo, na no tũkire tũhane ta Rwanda ĩrokire mũthenya ũngĩ no ĩhũranĩte na ungumania, tondũ ungumania ũrehaga ũitangi wa mbeca cia gũkũria bũrũri. Agano brings more than a manifesto. Agano brings a covenant to the Kenyans. And I would wish the Kenyans to know that we are a candidature with a difference. A new broom. We are coming to bring in change. Try in the new and see the difference. Kuona thĩna wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kũritũhĩra a Kenya, Mwaure augĩte nĩ arĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ kũgũithia thogora ũyũ, kwa mũhiano kũgũithia magoti ma mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 50%, kwehereria andũ thirĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti ũrĩa ũkoretwo ũkĩgathĩkwo wona macererwo kũrĩha magoti mao, o hamwe na kũgũithia thogora wa irio itiganĩte ta mũtu. Nĩ tũkamba kũrenga iria pay andũ marĩhage 50% nuthu nginya bũrũri ũcoke ũrugame wega. Twacoka twauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe marakinyĩrwo nĩ KRA nĩ ũndũ wa penalties nĩ warĩhirwo kũrĩha igoti no nĩ rĩongerekaga penalties nĩ ta interest kuma twatonya gũcoka na thutha andũ acio othe ngauga ndĩ rais marekerwo. Kũringana na Mwaure, thĩna wa ungumania nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria bũrũri ndũgakũre na ũkorwo na thirĩ wa igũrũ, na koguo kĩoneki gĩake kĩmwe nĩ gĩa kũhũrana na ungumania na gũtigĩrĩra nĩ acokeria bũrũri makĩria ma ciringi tiririoni 15 iria ikoretwo ikĩiywo na njĩra cia ngungo na gũtũmwo bengi-inĩ cia nja wa bũrũri nĩ atongoria arĩa marĩ gatũ. To anybody who is holding any money they know they got it corruptly, also any money illegally stashed abroad, return our money back. We shall institute what we are calling a Truth and Recovery of Stolen Money Commission. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrio motungata matũũra-inĩ na njĩra ĩgwete, Mwaure augĩte wona aiyũkia ũtongoria agatigĩrĩra nĩ ongerera mũigana wa mbeca iria kaunti ciamũkagĩra kuma gĩcunjĩ gĩa 15% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40%, na oho atigĩrĩra nĩ kũrĩ na ũiganania wa atumia na athuri iturwa-inĩ itiganĩte, o hamwe na kũhe andũ a makĩria ma mĩaka 70 ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Ona tũtiraria ũhoro wa 35% ĩrĩa tũngĩenda yũke kaunti, ithuĩ tũraria ũhoro wa 40% 40%, na tukauga atĩ mbeca ikĩrĩ kuo mũkĩruta wĩra na hinya andũ aitũ, no mbeca citũ nĩ kũiywo ciagwo, na tondũ nĩ nyingĩ twaikĩrio nyinyi ũguo torĩa ngũkũ ikagĩrio hĩndĩ ĩrenda gũtegwo tũgakira tũraigwitha ithuĩca kĩrĩma gĩkĩ kĩa ungumania thĩna no mũhaka tũkĩeherere. Mwaure oho augĩte nĩ arĩ na mũbango wa kũgacĩrithia ũgitĩri o hamwe na gĩthomo, na nĩkĩo rĩu aroria a Kenya mamuhe mweke wa kũmahingĩria maũndũ maya na njĩra ya kũmũthura ta president wa gatano wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.